Thank you. Hindi ya kirugurio gia kirungo kigie maundu ma kahua nirio ngwataniro ya onjoria Kenya National Chamber of Commerce yuritie bururi uikie ndurumeni mabũrũri mangi maria mangiumba thoko nyandanduku ya kahua karia gakuragio guku bururi-ini. USD 297 million. That is what Kenya Coffee earned from exports in 2025. Kahua karia Kenya tukoragwo nako kana tu producer is of very good quality. Na kahua gaka ni gakorwo na aguri aingi nginya especially miena ya nanja na ni methaga. Giikaro giki gikurehete hamwe arimi, athii, onjoria, thothaiti ona nyiti itemi angi thuguri-ini ya kahua niguo macenjanie meciria megie kwagirithia thoko ya kahua. Kuma murimi nginya muguri nginya kuma mabũrũri mangi guka na kuhota kwaraniria na share ideas on how niatia tungika kuongerera value hari kahua ka murimi wa Kenya. Nikijukite umuthikaine giki nigetha ngerie kuongerera ugi tondu mwaka kahua kwa nekara introduce kwa mabũrũri 32 na meri kahetukite thĩinĩ wa bũrũri ũyũ out of the andũ othe metĩtio kahua gĩkondi among the 13 who had the best quality coffee in the whole country. Nikijukite ogene giki nigetha jamanie na aguri. Arugoria a kirungiro giki gia kahua aria ni ayuthi magithingata aruna ao ethi mahurie mieke urimi-ini wa kahua makiuga ona ayuthi matekuhanda kahua no megwatire mieke uthii-ini wendia-ini ona uthuthuria-ini wa maundu megie kahua. So the purpose of the Kenya Coffee Hub International Hub is to bring the conversation to Kenya, to make sure that people know the farmers, see the farms, and most importantly, see Kenya. And on another hand, for our farmers, that means more exposure to international market. So we are ongoing with the conversations, building awareness, and making sure that we align, not only being the best, having some of the best coffee in the world, but also being so market ready with our coffee. Especially adu ethi matige kuona ati o maira maingi ma kwandĩkwo mabici no mone thabu iria njega ithĩinĩ wa mũgũnda. It doesn't matter mũgũnda kuigana atia, tondu ta riu tuge mangithoma ta barista mathome quality acio no mahote guthondeka quality tondu ni moe ni atia na atia gugwikwo. Riu ithwe turi andu makurire koguo youth no ituteithiririe muno. Kahua turarorire turona karimagwo ni andu akuru, mundu uria munini muno kahua-ini ena miaka 60 magathi nginya miaka 80. Koguo tuga youth na atumia maingirio kahua-ini nigetha kongerereke, nigetha kumanagia hau itura nginya bururi maundu mothe moke magirite ni undu wa urimi wa kahua tondu kena future nene muno. Arimi ningi makiurio mekirire ikiro cia kahua na mahuthire mitaratara iria ibatie ya urimi wa kahua. Kwina mithemba mingi uri ungithondeka kahua to nginya ugure machini nigetha enjoy kahua. Riu murimi amenya how to brew kahua gake ona kenya ku understand that kahua gakwa itare ni gakorwo kega, itare ka gukorwo kega iyo twitaga itagwo cupping kana liquoring, kana no brew kahua abe appreciate kahua gake onake athi market ena confidence ya uria kahua gake kana taste. There ni ata improve production na quality. Kuma ndambiriria kurima kahua ni nyonete ugaruruku muingi muno tondu kahua reke njuge coffee is not coffee but coffee is coffee. Ugo ni kuga in terms of maundu maria njikite na kahua atire kindu unge compare na kahua. Ihinda riria ritagwo ria kubahatisha ni ithiru na we wa bahatisha we gutigwo na thutha. Andu aingi marorete mbere na mathiete na mbere na kurima kahua na maundu maria mekuo thiini wa kahua matiracoka na thutha kuma thogora. Koguo kire ingi muria ni muongerere turime kahua kaingi na kega tondu kahua kau kaingi na kega gatiraigana na ni karetio kundu kuingi kuma China na Europe yothe. Koguo kahua na ni kunyiha karanyiha karia kega. Thengia wa gukorwo atumia ni manyitaga itemi ria bata urimi-ini wa kahua kuri na makaya maatetio magunikaga muno na urimi wa kahua na nyingi ni maikagio nja metha-ini cia matua ma bata megie urimi wa kahua. Koguo ni tutemaga itemi nene muno tondu ithuĩ twina
nä tå hetwo å gä nä Ngai wa kå hota gå taåkwo maå tondu mutumia hingo ciothe to kahua-inĩ akoragwo manager mwega muno koguo angĩingĩra thĩinĩ wa kahua mĩtaratara ũhoro wa kuongerera magetha na kuongerera grade na mĩramatĩre ya kĩrĩa kĩaumana na mone na kahua rĩ nĩ kĩrĩhotaga gũteithia mũciĩ na gĩteithie itũra na gĩteithie bũrũri tondu atumia nĩ tũĩ wega makoragwo me managers ũndũ ũrĩa ũrota atarĩkĩtie ndatiganaga naguo na matikuaga ngoro ta arũme. Kahua nĩ imwe cia indo iria ithũkũmagĩra bũrũri mbeca nyingĩ kuma Rũraya na mwaka mũhĩtũku Kenya irendirie nja wa bũrũri kahua ka makĩria ma ciringi birioni 30. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo ũrĩmi wa kahua naguo ũracenjia na nĩkĩo ataramu na arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩmi wa kahua maroria arĩmi onao metĩkĩre gũkũrania na mahinda na makĩria ma mothe ona magĩkagĩrĩra gũkorwo na kiro nyingĩ cia kahua mekĩrĩre mũno ikĩro cia kahua kao. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana.